Moses Kuria Muhurira Irohe. Karibu sana. Asante sana. My brother Bishop JJ, ndugu yangu Mwangi Zakayo, Mheshimiwa Waitito, Mheshimiwa MCA, Akristiano the priesthood na kamutini na leo the meguko. Bwana asifiwe. Tugethanie guko. Bwana asifiwe. Asante sana. Hakwa ndakana muno gukinya haha na juge Reverend Mwangi Zakayo, I am very proud of you. Na riria ndokite haria kamutini ukiamurwo ndakurire roho nĩ ranjarĩrie na akanjĩra he handũ ũrathiĩ. Rora wĩra wĩra roho atĩ roho ndanjarĩirie arũgame aige. Ndona mũiyũrĩte gũkũ inyuothe ngacokeria Ngai ngatho nĩ kuona atĩ mbegũ ĩrĩa Bishop wahandire ndĩorĩire, and I'm very sure nĩ gũthiĩ kũraihu. Na Bishop ũrĩa ndaigire harĩa nĩ amwe ngũtũheire gĩtĩo. Wa mbere nĩ tondũ wa mbere tũrĩ arika arĩa mũtwe tũrĩ arika na Bishop JJ, na wa kerĩ tondũ nĩ baba mwega, maciaro make nĩ monekaga. Andũ arĩa othe magereire moko-inĩ ma JJ mũtiũmenyagwo na kĩ nĩ matunda maguo. Koguo miaka yo Zakayo ngũĩ miaka 7 niĩ ndakorora nguona ũthiĩte wega, noguo Bishop wa gweta nĩ ngwenda gũkuongerera gĩkũyũ kĩnini tondũ ndamenya we mũthuri. Ngwĩre harĩa mũgumo wa kũrirwo nĩ hahandagwo kĩ ithare, na wathi wakũra wongagĩrĩra ũrĩa ũngĩ. No wĩmenyerere ndũgakeritae na ihenya tondũ nĩ kwanjia kũmakia andũ arĩa marĩ arika rĩaku ta niĩ, nyone tarĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Koguo ũmenye ndũrĩ ika, wahota gwĩka kaũndũ wanjie gũtũma andũ arĩa angĩ mahũke hua monete rĩu mahinda maitũ mekire atĩa. Rĩu nĩ ũkuona Gen Z ũrĩa mokĩte matũteng'eretie mbuga. Koguo amba ũikarange hanini ũtũhe mwĩhoko nĩguo atĩ ti kũhuka tũreka atĩa tũrahuka. Na nĩ ngwĩhete gĩtĩo mũno tondũ nĩkĩo mũiguaga ngĩmũcogotha, ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Mũtikagerie kũmũcogotha, ndĩmũcogothaga tondũ tũrĩ rika, onake nĩ anjogothaga. Ta rĩu ona ndoka ngĩmuonaga mũtandao-inĩ ngĩũka ndaigua akiuga atĩ ahunjagia arorete mũndũ ena thirĩ wake. Ndarigwo nĩkĩ wanjia kwĩyanĩra wĩna thirĩ wakwa na niĩ ndirakũria. Koguo nĩ akũmenyaga nĩ ndoka anjia gwĩtetera gatene, no ndikĩrĩ na ũru nake. Na njuge kĩrĩa ngũheire gĩtĩo again nĩ tondũ wa kwendera andũ othe wega. Bendera waiga heo ndina bata nayo mũno, na ndathikĩria roho niĩ ndĩrona ta mwaka ũyũ gũthira ũtanyamũrĩte. Ndikuona mwaka ũyũ ũgĩthira tondũ ũguo agweta mahinda makĩrĩ ho, na hinya ũcio wothe ũnaigua rĩmwe ndithiaga kamũtĩ-inĩ nĩ tondũ nĩ wanjĩrire wĩra ũcio ndaheirwo nĩ bũrũri wa gũtungatĩra bũrũri thiũrũke Kenya yothe. Na rĩu tondũ kahinda nĩ gakinyu kangĩ gagũcokia maitho na thutha, I am promising you priesthood kamũtĩ-inĩ, makanitha mau mangĩ mothe tũkũrũgama nawe kabisa. No kinyĩrio hau na andũ aitũ tũtuĩke a kwendanĩra wega. Niĩ ũndũ ũrĩa ũngĩmakia nĩ ingĩũka gũkũ kanitha ũyũ cingĩrĩrio harĩa kĩhingo-inĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũngĩmakia. Mau mangĩ mothe nĩ maũndũ ma thĩ na nĩ magũthira. Nĩ ũndũ ũngĩmakia ũndũ tũcio atĩ kawĩ na bendera kana gũtirĩ na bendera. Mau ti maũndũ ma kũmakia. Kĩrĩa kĩngĩmakia nĩ ithuĩ tũngĩanjia kũmenana ithuĩ wenyewe. Ta rĩu Bishop ona agĩũka haha ngũkaga ũhorerie. Hena Bishop ũngĩ tawe arathire mĩtambo-inĩ ya kameme aranjia gũkenerera atĩ ndabutwo wĩra, na niĩ ndĩramwĩra Ngai nĩ akũmaga thĩna na akahukia kĩ. Koguo twendanĩre wega.
na tuhoanire maundu mega na niona Bishop onoge hoya ati ndigacokio wira nie ndeka mathabu nginya marogo nginya Pythagoras ndirona ukiheo wira ucio wako koguo ugweteithia nake ona ingĩtunywo gĩtĩ kĩu rĩ na we ndwĩre ndengerwo rĩ nĩ weteithia kweli tutituĩke andũ a kwendana wega na kĩu no kĩo kĩnyũrũrio kĩrĩa tũrona to niĩ kĩũmbe niĩ ndĩ ta mũndũ but nginya andũ a nyũmba ĩno itũ ũguo waitũ twagweta mĩtandao tũtiraingĩra tũrerwo atĩ o harĩa mwaimire 41 against 1 nĩ acoka no ndĩ na ma Ngai no kũrora rũrĩrĩ rwitũ igĩkwĩra nĩ ithuĩ no ngũhenie Ngai ũcio watũrutire mĩaka 24 ya ũthamaki wa gathimbo tũhinyĩrĩirio ona haha no gũtũruta na tũtikũhuka na gũtirĩ kũndũ rũrĩrĩ rũu tũrathiĩ niĩ ndarora mbere ndona Ngai aramba gũtũcokia na thĩ nĩgetha atĩa atwambararie na ndũgathake na mũndũ waragĩrio nĩ roho tondũ ũhoro ũcio nĩ ũkũhinga kĩrĩa tũgwĩka no ũguo twagweta ũguo ititũiga twendane tũnyitane na ndĩna ma Ngai nĩ akũigĩrĩra moko make igũrũ rĩa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ na akũrũtwara handũ hanene harĩa atarĩ arũtwara twĩna mathĩna maingĩ mathĩna ma kwaga mbeca mathĩna ma mawĩra ma ciana ici citũ maũndũ maya mothe matingĩhotwo nĩ hinya wa mwĩrĩ no nginya roho aheo kamweke na Bishop Reverend nĩngwenda gũkwĩra rũgendo rũu ũrathiĩ na tondũ ũtanamba gũthiĩ kũhunjia Judea no nginya wambe ũhunjie kĩ Jerusalemu tondũ andũ aya aitũ nĩ maranyũrũrio mũno karavani ĩyo yaku ndĩkambe kwambĩrĩra kũndũ kũngĩ yambĩrĩre gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Jerusalemu ĩno ĩtagwo Mount Kenya na twarĩ na Brandon ĩkũ ĩtoka haha nĩgetha ndũgakĩge maguta nĩ mayananirie na twarĩkanĩra na mwanake ũyũ twaiga for the next 12 months o mweri kũrĩa ũgũthiĩ Bishop kũrĩa mwana ũyũ waku agũthiĩ setup ĩno yothe ĩkĩtwo o mweri ũyũ Brandon twarĩkanĩra nĩndĩrutaga 1 million shilling every month nĩgetha setup ĩno wĩra waku Mwangi Zakayo hamwe na kĩrori no mĩmero na kiugo na Bibilia nĩguo mau mangĩ mothe ũndigĩre tũtokorwo nĩkĩo Ngai aranjeheragĩria gĩtĩ nĩgetha ndirikanatinie mũnene Ngai twamũrathima na mũkega asante sana thank you. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tunasema mimi nipungue, Yesu wangu wewe uongezeke Baba, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nasema mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke. Amen, amen, amina.
Amen. Amen. Amina. Tupigie viongozi wote makofi mazuri. Amen. You can do better than that. Wapi makofi kwa viongozi wetu? Amen. Wapigieni makofi mazuri. Bururi ungiaga utongoria, bururi ucio ndungikorwo ho. Ariko kiratuma wone Ngai no nginya gatuma atongoria. Amen. Thengiũ mũno nĩ ndatia gũka kwanyu. Ũngĩona Ngai amwĩtĩte tondũ nĩ Ngai wĩtanaga, kamũrehe haha, hauma na gĩtũmi gĩake. Ngai aromarathima. Na kĩrĩa gĩothe tũkũgayaga twĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũtarakĩbatara nginya atongoria, ona inyuĩ mũrogaya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kĩrĩa gĩothe mũndũ erirĩirie, Ngai witũ aromũhe. Tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ rwega tafadhali. Thengiũ mũno makĩria. Nĩ ndaigua ciugo icio Mheshimiwa wa Kuria Moses. Amen. Cio nĩ mũmemba witũ wa kũrĩa kamũtĩ-inĩ. Nĩguo. Ona andũ arĩa moĩ mangĩũka obici gwakwa, Amen. makoraga mbica yake kũu. Oh yes. Tondũ nĩ mũmemba witũ. Amen. Na ugĩte ũguo nĩ njũĩ ti kwĩugithia. Amen. Nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Koguo Kirinyaga nĩ tũroka. Oh yes. We are going to Kirinyaga soon and soonest. Amen. Twina karavani oro ino. Amen. Na Ngai witũ nĩ gũtũrathima. Amina. Thank you. Nigetha tu break moment hiyo rĩu ya gũkorwo nĩ twageithio nĩ atongoria acio. Amen. Ngwenda tũrũgame na magũrũ maitũ o harĩa ũrĩ. Rũgama tu na magũrũ maku. Ningĩ